Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka onjoria na maabitha borithi iria irokire kwĩhanda thoko-inĩ nene ya Marigiti. Onjoria arĩa makoragwo nja wa thoko ĩno makĩregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũmathamĩria nginyagia thoko-inĩ ya Kangundo Road. Ndũgamano ĩno nĩ icũngĩrĩirie kũmundio mwaki kwa wabici cia kanjũ iria irĩ thoko-inĩ ĩno, na thutha ũcio onjoria mahinga barabara na mahiga na gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kuharagania onjoria ya uwanja ni ya soko, na kama kuna kitu wanataka kujenga huku, unajua hii serikali ni ya kugirabu kila mahali, na hatujui kama inataka kujenga hapa manyumba yao juu hawa ni grabas. Onjoria aindo ta itũngũrũ, mananathi, macungwa na waru na arĩa mendagĩria marori-inĩ nĩo mahetwo notithi ya gũthamĩra thoko-inĩ ya Kangundo Road nĩguo kũnina mũhatĩkano thoko-inĩ ĩno, no mehĩtĩte makiuga matigũthama kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthararia biacara ciao. Tũrĩhaga kanjũ 7,000 o ngari. Haya, ngari hau ũguo ĩrũgamĩte rĩ nĩ ndĩhagĩra 2,000 na icio itithiaga mwena wa kanjũ to kũrĩa tũrũgamĩtie ti gwa kanjũ, na mũrigo ũcio wĩ hakuhĩ 800. Haya, ithuĩ tũkinyaga gũkũ thaa 9 tũkire twakora kwĩ occupy. Nataka tumwambie hivi, this is the biggest revenue return market in the whole East Africa. Pesa yenye mingi inatokanga wakulima, bala watu waotoke atujengee soko mzuri, cause modern market sai mambo imekuwa modern. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno, onjoria ya no hathara maratara kuona na rori ici iria ikũrehete indo kuma mabũrũri tũriganĩtie itinabokorwo mĩrigo ona thengia wa imwe cia indo ici gũkorwo no ithũke na ihenya. Ta mĩrigo Tanzania tũkarehe Kenya, no rĩu rĩrĩa tũrakinyire ira twerirwo gũtirĩ kũingĩra thoko thĩinĩ, gũtingĩaga andũ megũruzi more than a million. Ko nĩ sector ya ndutaga kũrĩ anake makĩria ya 1,000 gũkũ kũngĩ nakuo 2,000 akorwo nĩ kwa waru 4,000 magũthiĩ kũ. Onjoria ya maugĩte thoko ya Kangundo ĩrĩa marerwo mathamĩre nĩ njihũru, na rĩrĩa manageria gũthikwo no kũhamũrithio mahamũrithagio makĩrwo thoko ĩyo ĩrĩ na ene. Siwezi toka Kinoo niende hapa mahali kwingine tena nitoke hapo mahali kwingine nifike town tena nipande gari kwingine. Hiyo itakuwa imeniadhiri. After every election 2 years down the line wanakuja wanataka kugonga hii soko. Sisi kama traders tukisimama na hii soko, cause hapa ndio tunapataga malisho yetu. Mimi nimelelewa hapa kwa hii market, nimesomeshwa na mama yangu amenisomeshia na hii market. Mimi watoto wangu nawasomesha na hii market. Kangundo Road last time twathi kuria twakorire already occupied. Tugikinya guo geti ni twetereirwo na mabanga. Already kwina andu makinyire kuria Kangundo Road na mathi kurora uria kuhana. Gwamenyekana the cithigari ciuhire kuu. Muratuingata murenda tuthie ku. Katwamuthuraga tumuke mutunine. Maya magethiaga na mbere, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrũmĩte kĩnina kuga no nginyagia onjoria ya mathame nĩguo kũnina mũhatĩkano Nairobi ya kĩanda. We are not relenting on the issue that the wholesalers must relocate to Kangundo Road market. Further, in order to create more order in the county, engaging the traders for over 2 years. Even last week tuliongea nao. Now most of these traders are the ones who even want this move. Every Nairobian is talking about the disorder in the CBD. So we are not here to hurt anybody, any trader. We are not here to hurt any tribe. Thirikari ya Nairobi nĩ kũmithĩtie gũcinwo kwa wabici cia kanjũ makiuga ndeto ĩno yakĩrĩirio nĩ amwe a ateti na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, makĩhinyĩrĩria ona endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Nairobi no nginyagia menderie kũrĩa monirio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.